Mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icũngĩrĩirie kũmomoka kwa ndaraca ya El Bakari Ngosol ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Bomet gũthiĩ Narok. Kĩguũ kĩa mbura ĩrĩa yaurire Wagatano gĩatuire ndaraca ĩno ũndũ ngari ĩtangĩkĩrania kuma mwena ũmwe gũthiĩ ũrĩa ũngĩ. Rũhonge rwa waki wa barabara KENHA rwĩkinyĩtie gwaka ndaraca ĩno rũkĩũria arĩa mahũthagĩra barabara ĩno kwamba kũgera barabara ingĩ nginyagia waki wayo ũrĩke. Wakati huu hakuna magari itapitia hapa, yale marori makubwa makubwa tumesema ile inatoka Tanzania, Migori, Kisumu, ikipika pale Sotik ichukue njia ya Kericho, Nakuru kuelekea Nairobi. Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai agĩkinya haha na gũthingata mĩhang'o ya kũmĩaka ĩhĩkahĩkwo nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya ũkui ĩrĩa ĩtangĩtĩirio ta ya ngari cia kũgĩra arwaru. Ugonjwa haingoji. Ningeomba sana bwana engineer ambaye ako hapa, hii bridge kidogo iko hapa, you put all the effort ndio at least ambulances ipite. Oho Tunai oigĩte maingĩ ma magoti marĩa kaunti ĩno yũnganagia moimanaga na barabara ĩno amu ĩhũthagĩrwo nĩ ngari cia kuma mĩena ĩtiganĩte, akĩoya mweke ũcio kũria yararamio. We actually need a dual carriageway in that road to Suswa na hapa all the way kupita Narok. The same way tuko na ile Thika Road. This is what we need here. In fact, right now even Mwanza is feeling us because iba watu wengi kutoka Tanzania, Mwanza na South Rift yote na Nyanza and of course Nairobi wanatumia sana hii barabara. Na hata wao wenyewe sisi wananchi tujihadhari, tuchunge, tusiende pahali ambao ni hatari kwa hatari kwa sababu ya maji. KENHA yugĩte mĩhang'o ya kũrĩka kwa ndaraca ĩno ĩgatirihwo kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.